Hururuka-inĩ cia rũĩ rwa Thĩrĩrĩka itũũra-inĩ rĩa Kĩmunyũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩkuo tũrakora ngurunga ici ndumanu, ngurunga iria ciarĩ imamo cia ng'etheria thirikari ya mũkoroni. Angĩkorwo nĩ ũrĩ guoya wa ũraihu wa hurũrũka nene, ũrabatara gwĩciria kerĩ ũtanacera ngurunga-inĩ ici iria irigicĩirio nĩ gĩthaka kĩnene ma kĩrĩa ũtũngagwo nĩ mĩrũri ya nyoni na mũrurumo mũnene wa rũĩ rwa Thĩrĩrĩka. Nĩtũkaga kũhoya itũũra rĩrĩ, kũhoya ngurunga ĩno, na nĩtũgĩte na ihinda rĩa kũirigĩra gũkũ, twĩna ngathĩ cia gũtũikũrũkia haha na nĩtũirigĩre rũĩ-inĩ, na nĩgetha tũtikagwe rũĩ, tũtigatenderũke hĩndĩ ya mbura. Mũromo-inĩ wa ngurunga ici tũrakora ahoi Ngai makĩarahũra arĩ ikinya rĩa mbere matanarika mahoya-inĩ, o mũndũ agĩthiĩ keheri-inĩ gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai. Nĩ waigua wĩna mathĩna ũgoka gũkũ gũcaria ũthiũ wa Ngai. Etĩkia arĩa mekinyagia gũkũ maumaga kũndũ na kũndũ, o mũhoi agĩtũtarĩria ũrĩa ihoero rĩrĩ rĩcenjetie mũtũrĩre wake, kuona nĩ handũ hatheru na hahoreru, na ũguo gũcemania na Ngai nĩ ũndũ ũtarĩ na hinya. Gũkũ Kĩmunyũ nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ Ngai onekaga. Gũkũ ũngĩũka wĩna thĩna nĩ ũteithĩkaga. Bata nĩ ũke wĩhokete Ngai na ũka kwaria na Ngai na woka kĩrĩa ũrenda he Ngai nĩ wonaga. Margaret Njeri kuma Naivasha okĩte gũtega ihoya rĩa ndwari yake ĩrĩa mũgĩtĩire hinya arĩ na wĩtĩkia ihoya rĩake nĩ rĩgũcokio, agĩtarĩria atĩ thabarĩ yake ya mĩaka 5 na Yumbo wa nda nĩ ĩremete arigitani, agĩthiĩ na mbere na kwĩhoka gũka gwake gũkũ nĩ gũkũgarũra maũndũ. Kĩndoragwo nĩ ũrona wahota kuga nĩ kũritũha ndĩ mũritũ, no nĩ mũrimũ, no ndĩna mwĩhoko nĩ nguona Ngai tondũ na kuma mũthenya ũrĩa ndakinyithirie magũrũ makwa gũkũ nĩ nyenjeti kuona ũgarũrũku, ona mwĩrĩ wakwa nĩ ũhũthĩte na ndĩna mwĩhoko hau hatigarĩrĩire Ngai nĩ ekũnjĩkĩra maũndũ mega. Ngumo ya ciama na morirũ iria cianahanĩkĩra ngurunga-inĩ ici itambĩte nginyagia nja wa itoka cia Kenya. Furaha Njaire kuma bũrũri-inĩ wa Kongo akiuga onake ndatigĩtwo na thutha, akĩoya kamweke gaka gũthaithana na igũrũ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake. Igweta rĩu rĩthiĩte na rĩkahunja-rĩ, nĩkĩo andũ mokaga tondũ aingĩ moka gũkũ moima gũkũ maninĩirwo mathĩna, megũthiĩ kũhunjia ũhoro wa kĩrĩma kĩrĩkũ. Mtu ache kwake kitanda nzuri ukiwa ulale hapa kutafuta uso wa Mungu. Hapa kuna Mungu. Juu vile tu niliingia tu hapa, nimesikia nimetulia, sijakula kuanzia jana, sisikia hamu ya chakula, sisikia hamu ya maji. Nimetulia tu nikiongea na Roho. Hapa kuna Mungu, Roho Mungu iko ndani hapa. Na kuona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩenda kũhinga ngurunga ici kaimana, ahoi aya makahoya thirikari gũteanĩria itua rĩayo nĩguo mathiĩ na mbere na gũthaithanĩrĩra bũrũri marĩ gũkũ. Tũhingĩre kĩrĩma no mathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra tondũ ĩrĩ nĩ ihoero, gũkũ nĩkuo tũragĩra rĩrĩa kwĩna mathĩna, tondũ rĩrĩa mũndũ orĩtwo nĩ thayũ gũkũ nĩ agĩaga thayũ. Oho nĩ mahoete atongoria mwena ũyũ kũmatambĩria mwaki wa thitima ngurunga-inĩ ici nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wao, o ũndũ ũmwe na kũmahotithia gũtwarithia mĩhang'o ya mahoya hatarĩ mĩhĩnga ya kwaga maguta ma tawa. Ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ tũheo security na kwandĩkwo irũa, mũndũ oka thĩinĩ wa ngurunga maximum 7 days akoima kainũka, tondũ nĩ kũrĩ andũ mokaga gũkũ magatua gũkũ nĩ mũciĩ. Ũhoro wa thitima gũkũ nĩ kũrĩ nduma, tondũ rĩrĩa twoka gũkũ tũkaga na mbeca cia maguta, twoka mũndũ akuĩte maguta, tondũ nĩ wona gũtikĩrĩ thitima, gũtirĩ nĩ kũrĩ nduma, tondũ nĩ kũndũ kũrĩa rungu thĩinĩ, na nĩ kũndũ rũu na rũu nĩ rũĩ, ũũ nĩ mũtitũ, nĩ kũrĩ nyamũ cingiumĩra na gũkũ ciũke, no rĩrĩa kwĩna ũtheri nyamũ nĩ ciĩtigĩrĩtie ũtheri. Magĩthiĩ na mbere na kwĩhotha ũtungata-inĩ ũyũ kũrĩ bũrũri, ahoi aya Ngai rĩu mahoete thirikari kũingĩrĩra gũtigĩrĩra ihoero rĩrĩ rĩrĩ na ũtheri wa kũigana. Kuma ngurunga-inĩ cia Kĩmunyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kauntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.